Ni riboti yake haya gikuo kia mwonjoria na wakiri wigatu Karanja Kabage uria ukwirire thibitari-ini ya Nairobi utuku wa gukio muthi kuumana na thina wa kurugama ngoro uria uracungiria gie na mutino wa barabara. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio maugite Karanja arambiririe gute mwerekera mbere ya ngari yake kugutha ihiga mukira-ini wa bara mwena wa Karen na gucoka kwanyukio thibitari-ini ya Nairobi kuria arahurukire. Kurumirira mutino uyu munene wa borithi Hilary Mutyambai ni athite rũhonge rwa Uthuthuria gutabanio Uthuthuria baranginyo wa gikuo kiu thutha wa family yake kuga ndarari na thina oro wothe magitigana. Muthenya wa ira Karanja ni umwe wa atongoria marathaganitie gikaro kia atongoria kuma Mount Kenya mukawa-ini wa Safari Park niguo kumurika ukuria wa gicukia gatagati wa bururi na kiria kigomeirwo ni uteti wa mwaka wa 2022 na njira nene. Ngumo ya Karanja Kabage irahunjite na njira nene thutha wa uhugiriru wake wonjora-ini na wakiri-ini kuria ningi mwaka-ini wa 2017 akorirwo akiingirania na maundu ma uteti akihitahitana giturwa gia seneta wa Nakuru na thutha wa kuhotwo ithurano cia wamurani na tigiti wa kiama kia Jubilee akihuranira giturwa kia ubunge wa Njoro no akihotwo ni Charity Kathambi. Karanja Kabage arari umwe wa atongoria aria marakoretwo magikirira cothi wa na mbere wa gicuo kia Mount Kenya na njira nene na arahurukire rina ukuru wa miaka 70 andu-ini ha Kameme TV. Gitagwo Ngugi wa Gatua.